mananake githurano-ini kia 2027. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tulizeni boli, tuko na kazi ya kufanya kwanza. Tuko na mambo ya kilimo, tunataka kuzalisha njaa, tunataka kuzalisha chakula, tufukuze njaa. Ngojeni, wacha kutuletea mambo ya siasa duni ya ukabila. Akinyururia ngwataniro ino Robo, President Ruto augite ndire na muthingi o wothe wa kuguna bururi na ti undu ungituma ate kioneki giake kiria ariregia gutungata Kenya hatari muthutukanio. Ati wanakasirika na mimi ati kwa sababu nimepatia Mbadi awe waziri wa finance. Ati kwa sababu nimepatia Opiyo Wandayi atakuwa waziri wa energy. Mimi nataka niwaulize, kwani watu wa sehemu hii hawalipi ushuru? Kwani wako na serikali nyingine ya Kenya? Si hata nyinyi ni wa Kenya? Si mnalipa ushuru? Opiyo Wandayi anatosha ama atoshi? Mbadi anatosha ama atoshi? Mimi nataka niwaambie hawa wangwana, wacheni ukabila, wacheni ni chuki. Wacha tuunganishe Kenya. Kenya ni yetu sisi zote. Akirangithaniri yake matigithi ya Kenya uteti augite githurano kia 2027 kirio haraya na gwakinya ihinda riu wa Kenya mari na uhoti wa gugetwira matua mao. Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa, wacheni kimbelembele, wacheni fitina na chuki, wacheni mambo ya ukabila. Wacha tujenge Kenya. Hawa wananchi wako na akili, wataamua nani yako na mpango ya kujenga Kenya, nani yako na mpango ya ukabila. Tafarira iria President William Ruto arugoritie Jumatatu guku Migori ni thoko ya kiriu ya Roisil gicigo-ini kia Rongo hamwe na thukuru wa secondary wa Kuinukwo wa Rongo gatagati ka tafarira ingi. Ngiribotera Inooro TV reto rekwa ni Wangui wa Mwangi. Ngatho Wangui wa Mwangi. Na tugithii na mbere ni ati mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were arathirwo rithathi 5 na kuringana na muthuthuria wa miri wa thirikari niwe Johannes Oduor ndangiahotire kuhonoka nguraro cia rithathi icio amu imwe ya rithathi icio yatwikanirie ngoro na agikua hau. Oho ekwirwo ana aria magwetanitio na njama iyo ya kumuraga ni matwaritwo igoti-ini. Igoti rikiuga mahingirwo thiku 30 niguo maofitha a uthuthuria mambe marikie uthuthuria. Jenga wa Wambui ni akoretwo akirumanira na uhoro uyu na ari na ripoti ino. Thutha wa mathaa matanyihire 5 magiko thuthuria wa mwiri wa mutigaire Charles Ong'ondo Were moshari-ini ya Lee, muthuthuria wa miri wa thirikari ni atariirie kiria giacungiririe gikuo kia mubunge ucio, akiuga gutiri undu angiahonokire gikuo. Mwimwe ya rithathi 5 iria arathirwo yaturikaniirie ngoro. For internal injuries in the vital organs, we saw that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver and the aorta, meaning that the late Mheshimiwa could not survive the injuries caused by the gunshot. Ohogete Were ni arari na nguraro ingi iria ciacungiriirio ni rithathi icio. There were 2 entry gunshot wounds on the left forearm, with 1 bullet lodged in the same forearm, 1 exited. There was also 2 entry bullet wounds on the left side of the chest, with an exit on the right side, but 1 lodged in the spine. Then there was a bullet track on the back, with the entry on the left side of the upper back, with the bullet head lodged on the left side of the upper back, which we took the samples for analysis, ballistics. Maya mahanikite riri ekwirwa na aria magwetanitio na njama iyo ya kumuraga matwaritwo igoti-ini ria JKA. Igoti rikiuga mahingirwo thiku 30 maabitha a uthuthuria mambe mahewe ihinda ria kurikiririo thuthuria. So you take 30 days, I'll give you a date after 30 days, but if investigations are complete before then, just bring them so that we can deal further. Kuringana na kamiti ya bunge iria irahariria mathiko ma Were igitongorio ni mubunge wa Homa Bay Peter Kaluma, igongona ria kuririkana mubunge ucio ritanyitwo gugatabanio kanitha-ini wa Holy Family Basilica Jumatano ino mbere ya mwiri wake gutwarwo kiharo-ini kia ndege gia Kabunde wakana uroretio gwake mucii ni undu wa mathiko ma muthenya wa Juma. Ngiribotera Inooro TV, jitagwo Jenga wa Wambui.
Na tugitigana riboti iyo ni ati riboti ya ruhonge rwa ugima wa mwiri yonanitie kwihiriria kwa uhuthiri wa njohi na dawa cia ndugugio gatagati-ini ka andu ethi na muno aria mari gatagati-ini ka ukuru wa miaka 15 nginyagia 24. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri niwe Mary Muthoni augite uthuthuria uria wakinyaniirio kuma mweri wa 11 mwaka muhituku nginyagia mweri wa 2 mwaka uyu umurikite county 10 kuria mundu umwe hari 11 a miaka 15 nginya 24 monekete akihuthira dawa imwe kana ingi cia kurefia. Wangui wa Mwangi ari na riboti yo makiria. Kuringana na ruhonge rwa ugima wa mwiri wa muingi ministry-ini ya ugima wa mwiri, uhuthiri wa njohi na dawa ingi cia ndugugio uthiite na mbere kwihiriria gatagati ka andu ethi a unini wa nginya miaka 15. Crisis among the young people aged 15 and 24 years, and that 1 in 11, approximately 632,000 individuals, is currently using at least one drug or a substance. And in the 25 to 35 age group, over 1.5 million individuals are reported to be affected. Gukorwo andu anini aria mari na mayu ma kuruta wira nio maigirire unyui wa njohi na dawa cia kurefia ni undu hutete uguni wao kuri bururi, indo iria iraoneka kuhuthika muno ari njohi, mira na baki. The most prevalently abused substances include alcohol, especially the illicit brews and counterfeit spirits, bhang, miraa, tobacco, prescription medication such as codeine, and sedatives. And in some urban areas, we have had drugs such as heroin, cocaine, and of growing concern, the increasing availability and use of the novel nicotine products. Kaunti ikumiria ni Garissa, Kakamega, Kericho, Kisumu, Laikipia, Machakos, Meru, Mombasa, Nakuru na Nairobi nicio imurikitwo ta kuria thina uyu urethegea uthuthuria-ini uria watabanirio kuma mweri-ini wa 11 mwaka muthiru nginyagia mweri-ini wa 2 mwaka uyu. Ni thina mwandiki mukaru Mary Muthoni arauga ubatie kuhitana naguo narwana na mituki akiuria anyitite miothe guteithiriria kungethanira naguo. We recognize the critical role of educators, religious leaders, community elders, elected representatives, civil society in this collective effort, community health promoters who are our foot soldiers on the ground, and we must all work together to protect our future generation from the devastating grip of drugs and substance use. Mamwe ma mathenya maria monekete bara-ini ya kuhurana na unyui wa njohi na dawa ici nita kwaga andu aiganu mari na umenyo, wagi wa kigena gia gutwarithia tabarira cia kuhurana na uhuthiri wa dawa ici, hamwe na guteithia andu gwikura ukombo-ini wacio, o hamwe na wongerereku wa nduka itari njitikirie cia kwendia dawa na muno Garissa iria iracangira kwendia dawa itari njitikirie. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na tugithina mbere ni ati madagitari aria marutaga wira kaunti-ini ya Kiambu marutite mukana wa kuiga miro ya othi angikorwo thirikari ya kaunti ino ndigukorwo ithikiriirie na kana gutangikira makaya mao kwa ihinda ria ciumia 3 ciukite. Matongoretio ni muikariri giti wa kiama gia gutetera ihoto cia madagitari KMPDU gitaro-ini gia gatagati niwe Dagitari James Githinji maugite thirikari ya Kiambu ikoretwo igicirithĩria marihi ma madagitari hamwe na kwaga kumarihira marihi ma urigiti rungu rwa mubango wa SHA. Oho ni morotete utongoria wa kaunti ya Kiambu ni kwa kuhingia uiguano wao wa kwandika madagitari makiria kumana na gukorwo thibitari nyingi cia kaunti ino citire na madagitari a kuigana. Na koguo indi tuhete thirikari ya Kiambu thikũ 21 cia gukorwo meciritie kana nimekwenda gutumira mawatho ma bururi kana nimegũthondeka mawatho mao. Na ndirogo guo tondu mawatho ma bururi meho very clear maria maugite ni ati amage okwo magika uhoro wa kwandikano ni kwekaine o ndagitari umwe age kurugamirira andu maigana atia. Ndagitari uma thukuru ni kwerikanite ni kwekaine agire oka kuruta wira uriku oka na agire oka ari grade iriku job grade ko mushara wake kwa na mushara igana atia. Ndagitari au mathukuru ndage kwa tumaira tulethe ukira haria arari na mushoro rumwe twena thina naguo muno. Ndagitari ndage gukorwo akirira ni kurigwo we arwara kana andu ake marwara meguthieko. Ukiangalia sheria ya Kenya inasema mshahara inafaa kuwa inakuja
mwisho wa mwezi ambayo unafanya kazi. Hiyo ndio Employment Act. Na kuna wakati tulikuwa tumepatana na governor wa county na akatuambia by 5th wa hiyo mwezi inayofuata tutakuwa unapata mishahara. Ingawaje sasa unakuta mishahara inachelewa hadi kama mwezi siku ya 25th wa hiyo mwezi imefuata. Kwa hivyo hata kujipanga inakuwa shida. Kama uko na commitment za loan popote unakuta hata mabanka hazitaki kusikia vitu kama hizo. Ndama cia ũteti wa mwaka wa 2027 igithii na mbere na kwarirwo aria mareyumba kũng'ethanĩra na President William Ruto marabatara gwĩkinyakinyĩra na kwamũra mũtongoria ũtarĩ na maroro maingĩ ma ũtongoria oro hamwe na kũhe andũ ethĩ ithukĩra rĩa mwanya. Nĩwoni wa athathaũri a ũteti arĩa mataũrĩte mũcemanio wa ira mũciĩ-inĩ wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ta arĩ wa gũtũma ndũmĩrĩri ya hinya na icoka cia mũng'ethanĩro arĩa marĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra President ndanathana itĩna rĩa kerĩ. Kamau wa Mwangi no tũharĩrĩirie riboti ĩno. O ũrĩa matukũ maratirũka noguo kĩondo kĩa ũteti wa bũrũri kĩrathiĩ kĩyũmbĩte, atongoria makĩnyitana na mĩahu na muoroto wa kũrehe ũtongoria mwerũ. Mũrurumo wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũratongorio nĩ atongoria arĩa manakorwo thirikari-inĩ oro hamwe na mũingĩ wa bũrũri ũrĩa ũroneka kũihũrwo nĩ marakara ũgĩtura gacĩra ka methugunda ma gũtua wathani wa President Ruto wa itĩna rĩmwe. Woni-inĩ wa athathaũri a ũteti kũrĩ ona maingĩ mabatiĩ gwĩkĩrĩrwo mũira gĩkundi kana mũndũ atuĩte matua ma kũng'ethanĩra na mũndũ ũrĩ wathani-inĩ na ũrĩ na icoka rĩa kĩmbeca ona gwata uge, na ũguo gacĩra ga kũmweheria wathani-inĩ no ta kĩhĩnga kĩihũirwo nĩ mĩigua na kĩrĩ ũritũ gũtuĩkania. Adlasa Gachagua 1 nĩ marenda kumuruta thĩinĩ from a mountain leader to a national leader. Na ũngĩrora I would think nĩ aroya advice ya Adlasa ake ku incorporate other leaders from all over Kenya nĩgetha akorwo na face ĩyo ya a national leader. Igongona rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Wangari wa Karũa kũng'etio ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua mũciĩ gwake mwena wa Munyoro mũthenya wa ira aumagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria rĩu na hau kabere rĩroneka ta rĩrarĩ rĩa kwambĩra njata President na mbũtũ yake mũira biringi ya ũteti wa mwaka wa 2027 huhĩtwo. Na of late nĩ tũkoretwo tũkĩona Uhuru Kenyatta arĩ very vocal na kwarĩria nginya the youth mahote ku take their position, na rĩu nĩtũrona atongoria harĩ arĩa tũĩ nĩ andũ ake magĩũka in the limelight. So hau nĩ haroneka ta Uhuru Kenyatta nĩ arahũthĩra proxies ku reconcile na ku link up na Rigathĩ wa Gachagua. Gũkorwo ho kwa thiritia hakuhĩ ya ũrĩa warĩ President wa kana Uhuru wa Kenyatta ngwatanĩro-inĩ ĩno kũronania guoko kwa Uhuru ndama-inĩ ici na kũringana na athathaũri a ũteti hihi kwaga gũkorwo nĩkĩo President wa tene Uhuru wa Kenyatta aranyugutĩrwo mahiga mĩcemanio-inĩ ya President Ruto na mbũtũ yake. Ũngĩrora attacks icio nĩ ciongererekete mũno thutha wa Matiang'i gũcoka Kenya na kuga nĩ arenda ũtongoria wa bũrũri, na mwena hakwa nĩ ndĩrona heyo ta ĩrĩ it's not an attack on Uhuru Kenyatta. Ti Kenyatta mara augĩrĩra, no ũngĩrora nĩ Matiang'i, tondũ ũngĩrora Matiang'i nĩ mũndũ arĩ na track record njega ya wĩra na kĩ, na rĩu kwaga kĩndũ mangĩataki nakĩo Matiang'i rĩu nĩ orona magĩũka to the master. Athathaũri a ũteti marauga mũng'ethanĩro nĩ ũkũbatara kũiguithia mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ ngũrani yao na ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo. The younger generation nĩ marathiĩ deep ku scrutinize nginya ĩrĩa twĩtaga integrity ya mũndũ, ũroria makĩũria ciũria cia Matiang'i rĩrĩa yarĩ minister wa security andũ nĩyo marĩ River Yala, all that. So nguga hau nĩ gũkorwo na a lot of issues nĩũndũ wa generational gap ya andũ akũrũ no mage convince no the younger generation nĩ marora ũria deeper questions. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ atĩ mũingĩ ituri-inĩ ngũrani cia bũrũri nĩ meyumĩririe mũthenya wa mbere wa kũheana mawoni mao megiĩ gũthimĩra watho-inĩ igĩna cia NGCDF, GAF na kĩama seneta kĩa ũthũrimi wa thirikari cia matũra nĩguo citwarane na gatiba. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa gwatinda kaunti-inĩ itiganĩte mũingĩ ũkĩheana mawoni mao.
muthenya wa mbere uria muingi uhetwo kanya kuheana mawoni mao megie kigina kia ukuria wa matura NGCDF aingi matineyumiria no aria maheanire mawoni mao makigathiriria mawega maria monete kumana na kigina giki gukorwo matura-ini mao. Ungirora mbeca iria ithiaga NGCDF, miradi ya NGCDF ni irikaga na ikirika ona nditigaga ma contractor mena pending bills tondu uria NGCDF ithondeketwo ikoragwo na bodi imwe national na committee iria ikoragwo constituencies na committee icio na ti cia kurihwo ni andu makoragwo merutĩire. Kaunti-ini ya Murang'a ambunge mere wa Maua wa Maragwa na Chege Njuguna wa Kandara marauga wira uria NGCDF ikoretwo ikiruta ni wikuranite ukiringithanio na thirikari cia matura. Mumesema iko sawa lakini haitoshi. Ni kweli au si kweli? Si tunagawanga basari na nyinyi na haitoshi? Si tunajenga mashule na hatujafikia kiwango ya mashule ya Kiharu? Na maiga wedi wao nigikorwo ki thini wa constitution na maiga meagienda twagikira thini wa constitution tuongerere mbeca tondu ona kiria monete matura-ini county government ndikinyiti hau. Mubunge wa Kangema Peter Kihungi neugite ni aranyita mbaru kuhitukio kwa mogaruruku ma tucunji tumwe twa watho gatiba-ini turia turahutania na kigina kia NGCDF, akiuga kigina giki ni gikoretwo kiri uteithio munene kuri muingi kuona ni uhotaga kuhutia aikari na mabataro mao. Nigutigirira ni twathondeka watho ukonform na makinya mau maria marateithia andu na maria andu metikirite. Koguo muthe muno tukite kuria andu aitu nigetha tumurie kana ni maiguite horo wa NGCDF igitwatwarithia wega na ikinyitira matura-ini na ni maretikira. Na koguo nao matiri marona gitumi kiria kingituma gukorwo ati no tuge NGCDF itigana nayo. Mubunge wa Ndaguriti ya Muhuro John Kiarie KJ akiuga ni hindi njega ona kigina giki gikiharagiririo kugathikwo kiwatho riu nao magavana magie na mubango wa uria nao ma MCA mangiheo kigina kia ukuria wa wodi na kiandikithio kiwatho thirikari-ini cia county. Niguo mbeca iria irathie county tucigarure ituike conditional grant to the ward niguo haria county haria constituency irakinyia haria gutigia nayo ward yoerere hau niguo mbeca iria turatuma thiini wa county nacio ituike conditional grant ta NGCDF. Mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji ni akumithitie aria marenda kigina giki giteanirio kana kineanwo kuri thirikari cia county, akiuga kigina giki gikoretwo kiri uguni munene kuri muingi gikiringithanio na mabilioni ma mbeca iria itumagirwo magavana. Riu akiuria muingi uteithiririe kugitira kigina kiu. Unataka kutoa pesa ya NGCDF kwa sababu haikusaidii, lakini ukikuja huku inasaidia watu wetu kufunza watoto wetu. Let us be leaders that care about the common mwananchi. Kama kuna pesa inaonekananga kila mahali, including hapa kwetu Manyata. Ukisonga hapa uepite na hii barabara uende mpaka pale, utapata ICT hub inajengwa kata zeo my office. Hado-ini ha Inoro TV jitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Na ngatho Charles Gikuga wa Kariuki itwa kihoya urekeri ni undu wa gutukana kwa riboti icio igiri iria cirakiaririria maundu mege mainie na kigina giki kia NGCDF. Riboti ino ikiuma ya Gikuga agikiaririria abunge aria marathii na mbere gutetera kigina giki na kuria ingi marakiendekithia ona aria akuria the MCA ni abunge a county makorwo makigia na kigina kiao kia World Fund. Riboti iyo ingi ya mundu gwitwo Joseph Wachira ni tugukorwo tukimiamukira thutha wa ihinda ritari kuraya. Na tugithi na mbere ni ati mwiri wa mundurume umwe wa ukuru wa gatagati-ini uhithukirio mukira-ini wa barabara mwena wa Kaza Moyo Mau Summit gicigo-ini kia Ubuge gia Kureso ya Rugongo ugikuirwo aroragirwo hwae na mwiri wake uracoka gutiganirio hau. Kuringana na aikari a itura riu
Mũndũrũme ũcio nĩ wa kuma itura ria Mlimani, makiuga ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri nĩ cingĩhĩte kumana na wendia na ũnyui wa njohi ũrĩa wĩhĩrĩirie itura-inĩ rĩu. Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na riboti yo makĩria. Kũringana na aikari a itura rĩrĩ rĩa Kazamoyo mwena wa Mau Summit, wendia na ũnyui wa njohi mũthemba wa Chang'aa nĩ wĩhĩrĩirie na njĩra nene, harĩa mbeũ njĩthĩ aingĩ marikĩte ũnyui-inĩ wa njohi ĩyo. Nĩ tũramaka nĩ tondũ mwanake ũyũ rĩ akuĩte nĩ kiugo njohi, na niĩ ndirahitha kiugo ũguo nĩ kiugo njohi tondũ Mlima gũtirĩ na njohi, ũguo arokĩte kũnyua njohi gũkũ na ti wa mbere. Na ta wiki igĩrĩ thiru nyingĩ nĩ kũroragĩtwo nyingĩ ona mwanake ũngĩ na ndarĩ na nginya mũtumia. Maugĩte njohi hamwe na ndawa ingĩ cia ndũgũgio ikoretwo ikĩendio mathaa-inĩ ma mũthenya, kũrĩa ona icangĩire ũici mĩciĩ-inĩ rĩrĩa ene marĩ mĩgũnda-inĩ, gũkũ angĩ makĩohio rĩrĩa marainũka mathaa-inĩ ma ũtukũ. Vitu inaibiwa kila siku na tukisema hakuna mtu anatusikilizia. Kwa hivyo leo hii mambo isikike na hata redio iwekwe, kila mtu ajue na asikie. Mlima hakuna pombe, Jogoo haiko hakuna pombe. Kwani Kazamoyo alifunga dawa gani? Nĩ tondũ hii nĩaronekete hihi tena gaciringi agĩkĩnyua agĩkenia. Ũguo tũngiuga atĩrĩrĩ, tũkĩhoya nĩ tũgeretie ona kwaria na macibũ, niĩ ta ndanaria na cibũ, no cibũ ng'eno ndamwĩra akauga mũiria moke manyite njohi, thimũ nĩ irutire wĩra mũno, makerwo thigari nĩ gũka ciũkĩte ona macibũ nĩ gũka mokĩte. Ũguo ithuĩ tũkagũtha ihiga tũkarigwo njohi ĩno ĩngĩgĩthira atĩa. Wametumalizia mahindi wakilete Kazamoyo, hata wanalala Kazamoyo. Oho nĩ marutĩte mahĩtia honge cia ũgitĩri mwena ũyũ, makiuga maabithaa amwe ya borithi nĩ makoretwo makĩũngania mahaki kuma kũrĩ endia a njohi ĩyo. Sisi hatuna chief, wacha niseme hivyo. Hata chief mkubwa sijui alitoka wapi, si mtu ya hapa. Kwa hivyo chief tunataka tubadilishe na hata maskari ibadilishwe. Mwaka mũthiru he mwanake wanyitire bunda, rĩu bunda nĩ ĩrarekirie gũciara bunda mũndũ. Ĩna indo cia mũndũrũme, tondũ nĩ bunda ya mũndũrũme. Indo ciayo nĩ cia mũndũrũme na ũthĩ wayo ũthiĩ ũngĩũkomĩrore wega nĩ mũndũ. Rĩu nĩ rutĩte mũndũ na nĩ njohi kũingĩha na bangi kũingĩha gũkũ. Na wario ũhoro wa njohi, mũthenya wa mũtaro rũcinĩ aroka kuoya hongo gũkũ agathiĩ akamera mũhithe njohi. Tondũ mwanake ũcio ũragirwo mambire gũthiĩ kũhitha njohi, ndario ũhoro wa njohi nyuma wa kũhũrwo gũkũ. Aikari maugĩte ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri icangĩirwo mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kazamoyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kazamoyo, gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Kazamoyo nĩ rĩtwa rĩrakĩiguĩka rĩkwenda gũkorwo gũkĩrorwo na ritho rĩngĩ, agĩkorwo nĩ gwakĩgĩa nginya na andũ marakĩenda kũhanana na bunda. Reke twambe tũikĩrie ĩndĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. Joy Milas athondekia mutu muhotani wa Raha Premium Kafagara niturakunyita ugeni giathini gia kwa dada ora kiganda na mashini njero ya mutu wa ngano tariki 6 wa gatano mucini wa Kutus Kirinyaga County. Atongoria na ageni othe maranyitwo ugeni ni host governor High Excellency Anne Mubi wa iguru na mugeni wa gitio ni mheshimiwa waziri Lee Kenyajui, minister wa igada oimagaritio ni governor wa county ya Murang'a mheshimiwa Irungu Kang'ata. Joy Milas, usiseme unga, sema Kafagara.
Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuhi ne njui ni unyendete. Unyendete ta ki uguo. Ngwendete ta itura ria Kithioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania. Na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ. Ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis. Third floor, room number T7. Ruhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. Okuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩcite maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o hatarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Tuona toanu pama akuhĩrĩirie nginya anuji. Wona gwathĩ na mbere ũguo vi ũkĩmenyaga ũrĩa anuji arĩ mbeca arĩa thimũraga andũ magetĩka. Indo ici ciokire ma ndawa na andũ tũrĩaga irio igĩrĩ nĩkĩo itunyariraga nĩgetha tũgĩe na mĩrimũ ĩno. Mental health yambagĩrĩria na wellness yaku. Airĩtu a magĩkahika ona niĩ mwenyewe tondũ gĩokĩrĩ kĩracia indo ciothe indo ici no me nĩwe ngarehera. Na ngatho mwiroreri ivyo thiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ nĩtwacokereria ikereka rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na marĩa tũrĩ namo gũkũ kwa Inooro TV. Na tũgĩcokerera riboti ya hau kabere nĩ atĩ mũingĩ ituri-inĩ ngũrani cia bũrũri nĩmeyumĩririe mũthenya wa mbere wa kũheana mawoni mao megiĩ gũthiminda watho-inĩ igĩna cia NGCDF, GAF na kĩama senate kĩa ũthũrimi wa thirikari cia matũra nĩguo citwarane na gatiba. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa gwatinda kaunti-inĩ itiganĩte mũingĩ ũkĩheana mawoni mao. Kaunti-inĩ ya Murang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa mũingĩ ũrutire mawoni mao kĩharo-inĩ kĩa nja wa wabici ya NGCDF taũni-inĩ ya Keno. Na gavana hĩndĩ ĩyo ahetwo birioni 8 kana 9 na iria arahota magoti. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici tondũ mũtiĩtanaga public participation ũrĩa mwecimu ekaga rĩ, mbeca ici tondũ tũtirĩ mũtuonia committee ĩrĩa ĩramanĩnji kana ĩratabarĩra mbeca icio ũrĩa mwecimu ekaga rĩ, cia gavana nĩũmenyaga ũrĩa iheanagwo. Gĩti andũ metagwo kĩmungunyo, mungunyo. Ciana ciakwa ithomete ciothe nginya form 4 na nĩ mathometio wega, koguo basarĩ nĩndambĩrĩirie kũmĩona akwesimu waingĩra. Gũkũ nakuo nĩ Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Borithi citũ hau gabere matirarĩ na gwa gũikara na rĩu nĩ maraikara wega na magakĩrwo na cioro njega. Tarĩu gũkũ Bahati ndĩna cukuru 45 ya secondary na no kuona ndĩna cukuru 38 cia primary. Aciari aya maroria atĩrĩrĩ, tũngĩhota kũmateithia othe mahote kuona mbeca ici rĩ no makene mũno. Maũndũ ti ngũrani mwena wa injinia Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua mũingĩ ũkĩnyita mbaru gũthiĩ na mbere nginya kuongererwo kwa igĩna icio makĩria kĩa NGCDF. NGCDF ĩngĩehera ithuĩ no gũthira tũngĩthira. Rĩrĩa tuonete kwanja mwena-inĩ wa macukuru
mwena-inĩ wa security gwaka police stations na guthondeka nginya barabara iria ikoragwo cie cia under constituency. Tariu niĩ ndĩna mwana ũrarĩ university na ateithĩtio nĩ ofici ya CDF kũgerera basari. Ndaheo basari mwana wakwa akĩhota gwĩka kĩgeranio. Rĩu ndĩna ngĩ secondary terĩ ĩngĩcoka tuĩke nyamũ ĩyo nĩ yahingwo ndĩ single mother nĩ ngũrigwo kũrĩa ingĩrora. Na ta kanitha no twende kĩgĩna kĩu gĩtũre tondũ wa ciana nyingĩ iria ikuĩtwo nĩ kĩgĩna kĩu, na kwoguo no twende ona kũhoya thirikari nigetha kĩgĩna kĩu ona korwo tũraria ũhoro wa kuongererwo nĩguo tũngĩenda. Ona kũrĩ ũguo ti kũingĩ mũingĩ wĩiguĩkire kwarĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩrendekithio kĩa maseneta gĩa gũthũrimaga thirikari cia matũra. Ngiribotera Inooro TV kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩamũkĩra marĩhi ma igoto ona thengia wa wĩra mũritũ ũrĩa makoretwo makĩrutĩra macani mao. Na ta ũrĩa Victor Kinothia aratarĩria, bengi ya Equity gũkũ bũrũri-inĩ inyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ũkĩte na mũtaratara wa kwendia macani ma matinga 10 marĩa makoragwo kaunti-inĩ ĩyo na nja wa bũrũri. Thina munene ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kwamũkĩra marĩhi ma igoto ma macani mao marĩa mendio na nja wa bũrũri. No rĩu arĩmi aya kaunti-inĩ ya Murang'a marĩ na mwĩhoko thutha wa bengi ya Equity gũka na mũtaratara wa kwendia macani maya thoko cia na nja wa kĩmabũrũri na marĩa marĩendagio na rĩtwa macani ma Murang'a. Bengi ĩno ĩnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Murang'a gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, Gavana Irũngũ Kang'ata akiuga hamwe na makinya marĩa megũtacũkio nĩ ũndũ ũcio kũhĩtũkio nĩ mbunge nene ya bũrũri. Na gĩthũngũ tũmĩtaga intellectual property process ĩno tũrĩgiste indo ici cia Murang'a na kĩndũ tũtaga na gĩthũngũ geographical indication nĩgetha value ya indo icio ciambatĩra then mũndũ ũrĩa ũgũteithĩka nĩ mũrĩmi. Na ĩno nĩ ũrĩa andũ maugaga marathondeka brand yao kana rĩtwa rĩao, na itua rĩrĩa rĩ haha nĩ quality. Tukona thĩ yothe andũ magũraga kĩndũ nĩ ũrĩa makĩũĩ, na kuo tukona tũngĩnyitana na andũ ta SK tugerie kũpromote brand ya Murang'a Tea, tume brand uguo tume paki uguo. Nĩ tabarĩra nyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media ndagĩtarĩ SK Macharia ũrĩa ugĩte nyũmba cia mohoro ciĩna itemi rĩa kũnyita harĩ kũhĩgia ũrĩmi ũrĩa mangĩgunĩka rungu rwa mũbango ũyũ. Once they create the brand, the media comes in, but the farmer must know, must first of all be educated what are the intention, what are his benefit. And that is our rule. Umwe wa mabũrũri marĩa mũbango ũyũ kwambĩrĩrio nĩ bũrũri wa Faranja. And at the rate we are going, the farms are getting smaller and smaller. So how do you make sure that they can still remain economically viable? We believe that through partnership we can exchange experience, we can provide technical expertise, and we can do it together and achieve results. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩ wakinyanĩra mũtitũ-inĩ wa Mũrindũko Mwea gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Rũhonge rwa kũgitĩra mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ manjĩtie ũhandi wa mĩtĩ. Anyiti itemi marauga harĩ bata mũtitũ ũyũ na kĩrĩma gĩkĩ gũthaitĩrwo nĩguo kũgacĩrithia riri waguo. Boni Wathuku arĩ na riboti ĩno makĩria. Kĩrĩma-inĩ kĩa Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ikundi itiganĩte mekinyĩtie hamwe na aikari a Togonye mĩago-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ta njĩra ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kwĩ kahinda gakinyire bũrũri ũgĩikara ta njangwa, na bũrũri ũgĩikara ta njangwa andũ nĩ mekũgĩa nginya ng'aragu nĩ ũndũ mbura ĩngĩaga andũ nĩ mekũgĩa ng'aragu ya irio cia nda. And so tukiona nĩ wega twambĩrĩrie gũkũria barĩa tũrĩ mbere ya tukamba kuthi kubanda mĩtĩ kũndũ kũngĩ twambĩrĩrie kũrĩa tũrĩ, nĩ tondũ ndũngĩbota gũtuĩka no gũkũria kũndũ kũngĩ ũtambĩte gũkũria kũndũ gwaku, na nĩkĩo tukiona nĩ wega twambĩrĩrie kubanda mĩtĩ gũkũ. Na kũringana na ikario nĩ mwaka wa kana marahanda mĩtĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ na ĩrĩa makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ rũhonge rwa mĩtitũ. Nĩ tuonete ũgarũrũku wa kuona kwĩna ũboro wa mbura na karĩra kĩgĩaga tondũ wa kuma twambĩrĩrie gũkũ
twambiririe mĩaka nethirĩte nĩ tuonete mĩthiĩ tũbanĩte gũkũ rĩu nĩracenjia nginya rĩera ya gũkũ na nginya kuna karakenia ndå gå kä anda gä kä maugite ati hau kabere itura riri ritirari na riri mwega na nikio monire ari wega mahemberie uhandi wa miti undu uria uragacirithia riri wa itura riri. Aikari makiuga ati riu ni maramukira agendi aria maracera itura-ini riri hamwe na kirima-ini giki kumana na riri uria ukoretwo kuo. Koguo thimu itu ya muthenya wa umuthi ria twinayo na nikio tukite thini wa kirima ni gucenjia environment kana riera climate na nigetha tubande miti mingi rĩera ritũ rĩgarũrũke na tuone mbura nete ya turona mabinda-inĩ maya. Muingĩ uhinyĩrĩirie gũthio na mbere na kunyita itemi harĩ ũhandi wa mĩtĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera hamwe na gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari kĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 makĩria gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2032. Mundu nĩ anyite njukumu ĩno ya kũbanda mĩtĩ nĩ tondũ twĩkorwo o mundu within wa Kenya no nĩ kubanda mĩtĩ yake 10 no tukinyaniria kioneki kia president ya kwa tugia chief mĩtĩ ĩrĩa arenda akirikia tamu yake. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Togonye Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tugitigana na riboti iyo ni ati maabitha ana a borithi ni mathitangitwo na njuragano ya Samantha Pendo ngero iria yahanikire hindi ya ngahiha cia ithurano cia mwaka wa 2017. Gatagata-inĩ ka aria mang'ethanĩirwo na thitango ici ni maabitha eri a ngathi cia iguru aria marũgamagĩrĩra Firigiceni kaunti-inĩ ya Kisumu. Wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ ĩkĩrĩte kĩrore thitango cia ana aya na gũteanĩria kana gũteanĩria thitango cia akuĩrwo angĩ atandatũ. John Chengo Masha fails to take all necessary and reasonable measures within your power to prevent or clear the unlawful killing of BSP. We have experienced a lot, but I thank the judge for today. Though we have accused only 4 people, we don't know what happened with the 7th one, but I know our judge knows what will happen. We therefore urge the judiciary to ensure that the cases against the 4 officers who took plea today are expedited. Na tugitigana na riboti iyo ni ati abitha atandatũ a rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka nĩo KWS aria makuruhanirio na ihitia ya kunyita mĩgwate mũtegi wa thamaki ũĩkaine ta Brian Odhiambo uria worire tariki 18 mweri wa Januari mwaka ũyũ magũthiĩ na mbere gũikara rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 7 nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya ũthuthuria. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Naikuru niwe Kipkurui Kiberio niwe wathanĩte ũũ thutha wa abitha aya kũrega thitango ya kunyita Odhiambo mĩgwate rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Lake Nakuru. Kũhingĩrwo kwa abitha aya atandatũ nĩ kũhete famĩlĩ ya Odhiambo mwĩhoko wa kuona kĩhoto kĩa mwana wao uria worire makĩria ma mĩeri 3 mĩhĩtũku na makĩria kuona atĩ cira ũyũ rĩu nĩ ũbangĩtwo gũthikĩrĩrio Jumatatũ ya kiumia tũrorete. By this honorable court, we ask you very humbly to consider the serious nature of this offense, which could as well turn out to be a murder case. The accused person's official position and training and the power imbalance between the accused persons and the victims, and deny them both. I'll give a substantive ruling on that on the 12th of May 2025 at 2:30 p.m. In the meantime, I direct that the defense be supplied with witness statements and all documentary exhibits to be relied on by the prosecution. Na riboti iyo nĩ ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria ĩndĩ ndũgathiĩ arĩ mĩtambo amu twacokereria tũrĩ ona mangĩ tũkũharĩrĩirie. Ndũgetekere kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereva wĩna ũigĩrĩrĩki. Masomo yamebobea
Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereva o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721328383. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ino wamenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia mbia ciake ndume kwene. Riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens wi Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road. Uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha. Na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580. Mugunda uyu hakuhe muno na bara na o ploti na title D yayo warikia tugakuna title yaku. Araniria na idue kugerera 0798555444. Na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ni tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Cooperative nĩ kũheaga kĩndũ gĩtagwo economies of scale. Karia gaku rita ĩmwe kana nuthu rita rĩgaka process ona nĩgagatuĩka mbeca. Rĩrĩa baba aigua wega nĩguo rĩu ũramenyire nĩ ũrĩ kwanyu. Ĩhĩ, o nginya ũkorwo wĩho na ũkorwo ũhothi biũ. Andũ kana oke harĩ niĩ. Nĩ ngatho mwĩroreri ũthiĩte na mbere gũtwara na ithuĩ na rĩu reke twambe tũrikĩre ciĩgiĩ mathako atũrore njamba cia mathako na cio ũrĩa cirakĩgarũra. Tũkĩambĩrĩria cia mathako nĩ atĩ timu ya mũbira wa magũrũ ya Mirira FC nĩyo njorua ya mbĩtĩka cia Mũtithi Super League thutha wa kwanũra timu ya Kĩangojo na bao 3-1 harĩ ngucanio ya final ĩrathakirwo mũthenya wa ira. Ngucanio-inĩ ĩrĩa ĩrathakirwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Rukanga wodi-inĩ ya Mũtithi nĩyo ĩrarĩ ya kũhinga mbĩtĩka ici kũrĩ ahotani matũngĩtio iheo itiganĩte gũkũ timu ingĩ 8 iria iranyitire itemi onacio igĩtugwo. Patron wa timu ici Anthony Gĩkũnjũ akiuga itanya rĩa mbĩtĩka ici rĩrarĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩmakinyanĩra ũnyui-inĩ kana nĩmatiganĩria ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro, kuona matũra-inĩ mamwe ma Mũtithi njohi nĩ ĩcokereirie. Ligi ĩno ĩtanyĩtwo gũcokereria thutha wa kiumia kĩmwe. Busy to tingĩthi kũrĩa ũguo drugs inĩ na no tũmũrie angĩkaũ kaingĩ agatũnyitĩrĩra no tũcokagie ngatho mũno. Game ici nĩ cikoretwo cigĩtũteithia tugakorwo tũgĩcokanĩrĩra haha o Saturday tukanyitanĩra tukahota kweherania na indo ta njohi na indo ingĩ ta bangi kũnja tugakorwo cigĩtũiga busy gatagatĩ-inĩ gũkũ ũguo. Njohi ici ndũrũ ici ngananie nĩ matige mathi na mbere na gũthaka mĩbira nĩ kũmekĩra body fitness makome sawa na bado discipline nginya matũra-inĩ security hote gũkorwo ĩ sawa na meka ũguo tũgũthi na mbere ta Mũtithi na nĩ tũgũkũra na nĩ ngũmanyitĩrĩra kuma thaa ici ona gũthi na mbere. Timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya imwana iria itakĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 20 Rising Stars nĩ iraikirio nja wa mbĩtĩka cia AFCON thutha wa kũhotwo na bao 3-1 nĩ timu ya Tunisia Hawaii. Kenya nĩyo ĩrambire kũbunga kũhĩtũkĩra Lawrence Ouma ndagĩka-inĩ ya 38
kibindi-inĩ kĩa mbere, no ndagĩka ya mũgwanja thutha ũcio bao ĩno ĩrakanjwo nĩ Bosina Fairs. Ben Ali araheire Tunisia ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 70 mbere ya Debali Alaende abungĩte bao ya gatatũ ndagĩka-inĩ 15 thutha ũcio. Ĩno ĩrarĩ ngucanio ya kerĩ Kenya gũte thutha wa kũhotwo ngucanio ya mbere na bao 3-2 nĩ timu ya bũrũri wa Morocco. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo nĩ ĩgathaka ngucanio ya mũthia ya makundi na timu ya bũrũri wa Nigeria wa gatatũ kiumia gĩkĩ. And Tunisia, who were trailing for much of the game, have finally scored to go ahead. Kenyan resistance broken. Formation of the yellow card for Mansour. That's going to cause some problems. And it has indeed, and it surely has clinched the victory as well, when it was always drifting away. Timu ya Kabati Youth ni ambatirite ngathi nginyagia rigi-inĩ ya NSL. Rigi ya FKF ya division ya mbere itigarĩtie ngucanio igĩrĩ ikinye mũthia. Nĩ thutha wa timu ĩno kwĩgwatĩra pointi ĩmwe thutha wa kuma draw ya bao 1-1 na timu ya Zetech Titans o kĩharo-inĩ kĩayo kĩa mũciĩ kĩa Makereju. Joseph Wachira no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa kũheba nyeki ndagĩka 90 kĩharo-inĩ kĩa Mũkerenjũ taũni-inĩ ya Kabati, timu cia Kabati Youth na Zetech Titans iraigananirie hinya na kwaga kũbungana na irainũka na pointi ĩmwe o timu. Medisagu amekuwa na run fit kutoka pale 7 wins in a row. Ndio opponent wenye wamekuwa juu yetu second leg wamewin sana kutuliko. Tunashukuru kwa draw, itatusaidia maji tukiendelea kupush kwenda playoff ya NSL. Pointi ino ĩmwe nĩ ĩrarĩ njiganu kwambatia timu ya Kabati nginyagia rigi-inĩ ya NSL, kuona ĩrakinyirie mũigana wa point 55. Thutha wa draw ĩno rĩu Kabati Youth ĩtongoretie mũrũgamo wa rigi ĩno na point 55, na ona ĩngĩte ngucanio ici igĩrĩ ndigaru gũtirĩ timu ĩngĩmĩkinyĩra, kuona namba 2 Bumbani Stars ĩna point 48. Na Zetech Titans ĩrũgamĩire namba 3 na point 45. Ikoretwo nĩ ũnyitanĩri wa mafans, komiti ya timu, technical bench, nĩkĩo twakorwo twĩ haha. Nĩ mabatara equipment cia gũthaka na cia training. Oho no tũrabatara ambulance. Wala ikuruda ni sorry nĩyo. Gari gũteithĩrĩria tũtakwana milioni 12 twara gũpada NSL. Kĩmera gĩũkĩte Mount Kenya ĩgakorwo na timu 3 rigi-inĩ ya NSL, kuona timu ya Fortune Sacco na 3K ya Embu ciranyita itemi rigi-inĩ ĩno, na mũigana ũyũ wahota gũkinya timu 4 angĩkorwo Murang'a Seal nĩ gũikũrũkio ngathĩ, kuona ĩrĩ ũgwati-inĩ ũcio. Ngiribotera Inooro TV mathako kuma Mũkerenjũ Kabati Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Na riboti ya Joseph Wachira nĩ ĩratwĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mohoro mangĩ nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 cia ũtukũ. Hihi ndore tu ndũmĩrĩri igĩrĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Rachel John arakiuga Enobo Estate kũrĩa Eldoret, akiuga andũ a Kazamoyo makihoerwo makiria tondũ gwakira hau bunda cikire ugwati-ini. Mundu gwetwo Jemu Muchai muri na miri kuma kuria itura ria Mwihoko mukauga mwe mitambo-ini na tukihingirwo ni mundu ugwetwo Wangari wa Rukwaro nake arakiuga aratwamukira kuma Kasarani. Ihinda riu ringi twacambania tugikorwo na ndereti tukirora uteti uria uregariura guku bururi-ini na hihi maria maragithii na mbere, kana we uri Wanjikũ motungata maku no marathi na mbere uria kwagiriire kana uteti niguo wihiriirie. Tugikorwo tukirikira makiria. Ni ritwa riakwa ni Ikua Wamboci na mwathiriri na njira ya moko agitwo Liz Wangari, ngakiuga ugie na wiroreri mwega.